Nĩ ndobori ĩrĩa ĩrathondekwo thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kĩangũngũ Kanyeki-inĩ Kĩrĩnyaga gĩa gatagatĩ nĩ mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ, ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩaũra aikari mũrigo mũnene wa gũtitika mĩtũngi magĩthiĩ rũĩ gũtaha maĩ. Kũringana na Gacoki Gĩtarĩ, thukuru ũyũ ũkoretwo ũgĩtangĩka nĩ thĩna wa maĩ na marahũraga maĩ kuma rũĩ kũrĩa marakoragwo makĩhũthĩra mbeca nyingĩ. Makoretwo magĩkorwo na thĩna wa maĩ na no nyende gũcokeria administration ya TVET ngatho mũno nĩ ũndũ population ya gũkũ ĩrathiĩ ĩkĩongererekaga, ciana irathiĩ ikĩongererekaga, nayo demand ya maĩ ĩkathiĩ ĩkĩongererekaga. Wona ndobori ĩno yarĩkĩrĩra ciumia igĩrĩ ciũkĩte, makĩria ma mĩciĩ 2000 nĩ megũkorwo makĩamũkĩra maĩ matheru hatarĩ marĩhi. Korwo tũgĩikara thĩ na administration nĩ ũndũ maĩ aya tũtiraka o ma TVET theri, nĩ tũgwĩkĩra matangi maiganĩte nĩketha tũvote kũve primary school ĩno maĩ, tũcoke tũvote kũve kinya aikari a Kĩangũngũ maĩ, nĩ tũgwaka water kiosk varĩa barabara. Bethrosa wa Ngithi ũrĩa nĩ cibũ wa itũra rĩrĩ na no mũrutwo wa gũtuma njuĩrĩ thukuru-inĩ ũyũ augĩte nĩ maratangĩkaga nĩ maĩ ma kũhũthĩra mathomo-inĩ na rĩu thĩna ũyũ nĩ wakinya mũthia. Tũkoretwo twĩna thĩna mũnene mũno wa maĩ. Ndĩreka course yĩtagwo hair dressing and beauty, na thĩinĩ wa hair dressing nĩ tũ-involvaga maũndũ maingĩ, nĩ tũhũthagĩra maĩ na tũkoretwo tũkĩmagĩra kũraya, na rĩngĩ ona tũkaga gũthoma mũthenya ũcio lesson na tũkũbatiĩ gũthoma nĩ ũndũ wa kwaga maĩ. Mũnini wa mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ John Njoroge augĩte makoretwo makĩhũthĩra mbeca nyingĩ kũra maĩ kuma rũĩ na rĩmwe kuoya kuma kũrĩ aikari. Tũkoretwo tũgĩtaha maĩ rũĩ na nĩ tũramenya maĩ macio matingĩkorwo me healthy he ciana, tondũ for sure tũtirĩ na capacity ĩngĩhota gũtreat maĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩangũngũ Kanyeki-inĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.